in our society. Thigara ndirani ndiguthi rehab na thigara ndihana drugs iciki tondu ti mood altering ndihutagia moods kana mundu aremererwo ni wira kan kuruta wira ni tondu wa thigara no ni very dangerous hali health yake na togu arakiuga ni ramukimuninira kirathi ndia kwenda ethe mutarani kana ona psychiatrist no kumuhe ne kumuhe prescription na advice ya uria gika tondu ni kuri uria manage no uria gwika na niki angihuthira instead of thigara yo ateithike kumitiga kugo ndagetige rehab mundu wa thigara ndathiaga rehabilitation ona mundu tani ndire fata wa guthi rehabilitation tondu ndire kundu ikiwotete mood ndire na kundu ira kurehera depression no ni rwaragia mundu mwiri wothe wa cancer arthritis mirimu mingi ni rehaga ni very dangerous and it is the most addictive ino gucia kiroka kwanyu county government ati kwena kasoba ya hedi ya governor Waititu ati kanituraga ndituraga yathirire nake ni yathirire na Waititu tumeraga mathiri rehabilitation na twina rehabilitation maybe twina rehabilitation not enough okay dina brother ciakwa cianyuire fio no koiga no ithuire tuthirinagira nacio to twitikitie mundu mugimari tangicenjio no ecenjirie mango from mango pombe mingi mwea kwa DI well ate society itikitie mundu mugimari no twire itua no tiatinde agethaitho iyo neo perception ya muingi iyo perception ya muingi na tukiuke yes no twire itua no tondu ni turamenya koro ni tumenye ni murimu wa meciria ri ni turafatara kumuteithiriria mundu uyu utari uria twari horwa murimu wa meciria ni kuga ati tuga atiri ena wonje meciria-ini make uria we urona maundu tiguonaga we ukiona me street tiguonaga na nikio aranidi guteithiririo kinya nigetha atuike wa kwimenya ati uria reka ti wega na ndare behave ta andu aria angi kugo ni turafatara gukorwo tukimateithiriria nigetha makinye gutua itua riria rio no tugia kumateithiriria ri no meremu Jake todo otogwa gweta ne njui ngikurora ndu kikiaga andu riu agimare ati kwina thina gikoyo-ini tondu maruga mothe ma mugikuyu ginya andu makeinira ati bebe shao no njohi ati dowry njohi raito everywhere ciana ngirathe thimu gutire ginya birthday ginya ati ona jumuiya andu mathie kanitha rucine mathie kwa muthuri ta yura kana kwa njenga andu ro makuite kanya maundu ma hi ni mo ma contributed macio ni mamwe ma contributed tondu ni kuga atiriri twana turia twitu turarira kuma turia twitu nini ni turia tugituonagia environment ya njohi ni sawa gukorwo tukihuthira njohi ni sawa na ni kindu kia bata niguo turenda kumuonia tondu na ria twathie baby shower icio kana twathie magongona na ni micina kwina twana tutu nini tukakiona andu aria ngima ni makinywa njohi na ni makianjia kuina mburi ciao ni tuikaraga tugiciragia na tu no twende gutuika ta baba cio kaikaraga haria nyonaga athuri maikari ni onda ko karaki adimando ukiri acio akiri ororo model kuguo no karienda kuona no kiende kuigua guo marona makibehave tajiratiriri licensing tondu kire thino wa thirikari licensing ya irafure ikoragwo hana ate thino wa counties itoto tuna 47 county governments utigeno ikoragwo thino wa county kana ikoragwo thino wa national government ikoragwo thino wa county process ikoragwo hana ate process ire ni gukiri watho ndungima mundu license angikorwo ni ahingitie maundu maria kuringana na watho wikite ate ugite kugu na rimwe ni wenda kugiririria njohi no ndungihota tondu mundu uria nake ni utwara igotini wa muima license ne na maundu ke mothe taru ndirari na complaints ya hadu na hauruiru kirafu gitirare kado makome na ciana itingihota ginya gwika homework ni music do after radio business tirake hikurirwo riu acio residents ni mara complain na rire ndiraririe na authority ri
mathire the answer was mundu ni amitete maundu mothe tona ndenda kuga watho naguo ni waregire gutuka serious no kia kurora yes ni amitete maundu mothe no tutitwe kiratiriri kirafu thini wa residential places chuali igutika public participation noru athi a miti maundu mothe na ari hari biashara yake akendere na ndikiorona irafu everywhere ucio ni undu ungi ubati gukorwo kireview ati irafu citige gwakwo kwina cukuru na kwina residential 300 meters at least a distance temundo kanywa goka kugwa kirathi iyo na kana riu no igwa taku ciana itareka homework kuwa kirafu kirio just next mundu rauga niki gitumaga rehab centers atirihie goro kai thirikari itangietha njira iria ingihuthira ona horo igien NHIF ni ma rehab ni irihagia goro tondu naguo uria njugire gu treat uhoro uyu ri wa murimu uyu ti uhoro muhuthu tondu mundu uyu niguo hote gutuo anomo personally ni ara teithio na njira nyingi muno holistically ni areko counseling yake we mwenyewe ni areko counseling ya guikarania na andu ni aronio ni atia akui manage muturire-ini wake ni kuri andu ao maritwo maririo nigetha mahote kuingirana nake ni kuri dawa araheo nigetha ahote gu stabilize ni counselors icio ni irarihwo ndagitari ni aririhwo ni arikoma ku rehabilitation no nginya cienda gukorwo cirikoro ni undu nginya ndawa iria mahuthagira magitritwo ri ciothe cirikoro no ni ndi umona ni ndiragira thirikari muno krono manyiyo ndona nima NHIF riu ni ra support kira tungira NHIF ri ni kugeria kwa accommodate mini rehabs matakumekirira guidelines nyingi tondu they have put guidelines very tight marare moni kwa absorb rehabs itwike equal together na NHIF I wish kono mateithie guthiathia thi ma accommodate rehab nyingi tondu ni iria ikoretwo registered na ori client ni matwithikaga thirikari nayo ni fati yake rehabilitation ciayo na ninjenda kuga mwitu county government ni undu hujagia muno ngauga no nyende gukona gwakitwo rehabilitation cia county irateithiriria at least iguteithiriria kigina kigana ona client akaruta kanyamu kanini undu cio no twike wa ku encourage andu aingi moke mekiate mathondekwo tariu aihura ingikwira thiku ici andu oitu na riu ni mamenyete mena thina tuthia twathi gwika forums cia awareness rimwe tugeta andu tukauga turenda mundu tu uwini ali a drug of choice gutigoke mundu utari okorwo drug of choice don't come na ndrakura mayuraga horo guo thiku ici matira hide they come tumaramenya mena thina ina ni marenda guteithio kuguru ni maumagira na dawa ciao na wamuria ne kwira nyua akina njikagona njikaguthagira giki no ni desperate guteithika ate no metikagera authorities ate ingimanyikana nyua cocaine ni kunyito ni metigagira no hindi tugwita forums icio ri tondu ni maramenya ni andu mahana ate ari ni moimagira makienda gukoteithio no warora ginya the number that comes ndi urarigo ginya ungimiteithia atia kugori thirikari ya corona rehabilitation ciao ri andu acio maraumira ri magatwarwo those rehabilitations magatwika aguteithika tondu tutire do without those rehabilitation aria magomeirwo makire ingi muno kuma cinani atirere Francis tika counseling le detox ni ogwekwo ni maundu mari wina dawa kuheo tondu ni gwitikira ka ni kunyitwo tondu tariu kwira andu ndaigwa mohagwo na mekwa magitwarwo acumbi tondu mundu ndarenda we arenda maisha make tatwire process ya guthondekwo yenteraga ki riu acio matwaragwo matekwimenya mohetwo wathe so detox uria ni ndonire kuria rehab ikaraga thiku cigana na riu utaneigua thiku igiri utanacoka nomo nigetha riu wanjiririe kuheo dawa iria riu cio stabilize uguo ni kwari na attain CPZ na D5 ni undu wa toro cia gutuma uhote kuria tariu mundu wa vangi koragwo eteketio no muhaka agucie nigetha ne appetite unaona dawa icio na ndaigua repite akiuga ciegoro dawa icio cikoragwo roku riu mundu utwaritwo ate kwihota uguo atheco riu niguo acokaga kwimenya gathie riu process iyo nigetha akima no muhaka akorwo na wi iria ya gwika ati
ya kwenda gutiga tarutani riria ndirege ndathiite nie ndarirwo ni mami witu tane tuthingo twore kwe mundu ngikuonia uri gutiga njohi akaba kuira na tondu nie ndiari he stage etagwo pre contemplation ndire ndeciria no ndige mundu ucio ni uri okoragwo wamwira njohi ni njuru atia ni njuru aramirwira tari mundu yendete muno uyu mundu uri contemplate no ende gutiga njohi ucio ni akoragwo raithi tondu ucio ni agwitwa rehab nigetha athire kwa preparation athi action stage no siru ni hota nginya maintain soberness riu thoria wa pre contemplation yaratwarwo ate kwihota nie ndathiaga wena mocio ni akuhota kunjira undu njigwe tuthinga mwira tathiaga mbere atigwo thutha andu hetagwo White House tumanite uguo ngaingira hindi yo guthiari watho wa mututho wokire 2010 ngaingira handu kameria gatwendi kaima tondu ndirenda uyu ndiragita uyu ndirathi kwirwo ati no ahota kunjira ndige njohi tuthiru tubicane nake anjire we wathie bara riu thuthia anjire ni ati riu nie riria twakinyire ndaiguirwo ati riu ni uyu nyitu ha so cindano riu ria ndaiguaga kuria ati mami wetana ndirona nguo ni arehire nguo riu ndirokera thaa icio ndirokera thutha wa ngathiko ithatu wambaga kugonio riu ndathire ngigonio ndagithinde muriu na ragioka riu ndihariirie tu turabicana ugukite ni kara cindano yo ya dito wanyitwo mikwaka no athecwo kawaida iro ni weiyeta ni tuthio guo nyona ndiramenya riu ndemutukanire bio riu ati turenda gutheca cindano ona ndionire kanya ga kuria ki kana atia no ngiukira ndare muohe gitanda-ini tondu riu maundu maria mekekire thiku icio ti ati ndare toro uria wa kwirigwo no maundu ndekaga nginya magatuma njohwo no ndiakimenyaga riu ni githitima detox riu ikiuma riu ni haro ya ndawa ino yathecwo na indo iria ci thiini ta tuthigara tu ndagucagia na bangi na gacohi riu cikirwa haro yo nigetha citherio cithambio ciume thakame-ini thiku icio ni hakoragwo he haritu no riu akiumira hau riu niguo riu kiheagwo ndawa icio riu cia thiku ithatu riu ukohorwo riu kwambire kwaririo riu twanjĩrĩria kwaria ũguo rĩrĩa ndacokire riu niĩ ngĩmenya haha tondu ndirarehirwo itekwenda itangĩyagĩrithia tondu niĩ ti njohi ndĩramĩregire itangĩyagĩrithia ndingiuma haha urenda wĩyagĩrithie ume uthie mũgacemania na mwena ũrĩa ũngĩ ona ndaima ndikarire mũno itacokereire riu rehab gũikara ihinda rĩigana atĩa ĩyo ndaikarire mweri ũmwe na mami witũ agĩthaithanĩrĩra mũno arehire goro nĩ arehire makĩria ma 90 no ndamwiraga nĩ gũkũ ũguo ndiragĩrĩirwo nĩ kũrĩhwo rĩu oka kũnjerera nĩ ndiragĩrĩirwo nĩ kũrĩhwo ndikarire kũu ngĩendaga nĩ ũracererwo nĩ maituku no amũthĩnagia arutaga wĩra ũcio rĩu akĩenda kũndeithia tondu nĩ arona rĩu akarigwo niĩ ndakũrĩte ngĩtongoragia andũ twathomaga nao primary nĩ moĩ ndahĩtũkĩte arĩ na 503 out of 700 na ndathiĩ Kijambe bado nĩ ndagĩthomire na ngĩhĩtũka wega no riu nĩ maroraga ona family ũrĩa ĩrandora nĩ niĩ mũkũrũ karigwo mũndũ haha aterera ikinya-rĩ nĩ araigua tharu akona ngari hambu nĩyo ĩngĩndeithia no niĩ ona ndiamenyaga kĩũndũ kĩrĩa kĩatũmire rĩu niĩ account ndathomaga ndĩ graphics rĩu na ndarĩ na future ngarora wega ũguo rĩa rĩu ngakorwo ndĩ mũndũ wa bata nake nĩwe ũyũ baba nĩoka rĩu nĩ anyinirwo nĩ cancer na mĩeri 6 hua nĩ athiĩ rĩu niĩ ndaga direction rĩu ndakorwo ndĩ mũndũ ũtarĩ direction rĩu agĩciria atĩ niĩ rĩu nĩ kũndeithia arandeithia na rehabilitation niĩ meciria makwa rĩndĩ nĩ ndamenyete rĩu nĩ morire ndirĩ na direction rĩu ndiramenya atĩ njagĩrĩirwo ndiarĩ na bata wa kũmĩtiga rĩu ndeyagĩrithirie kũu rehabilitation tũgathoma preamble maũndũ marĩa magĩthiaga hau ũgagĩthoma wega no ndamenyaga ndinathiĩ no waima thutha wa mweri na kĩndũ ndaima ũrĩcokerera kũringa itakĩrĩ na arata ona ndathondeka kũu ũguo rĩu ona arĩa rĩu ndĩragĩkora kũrĩa arĩa twamenyanĩte atĩ we ũrathire kũ ũratwarirwo atĩ nĩ rĩu ona ndatwarwo rĩu ndahithũrio itekwĩra ona arata arĩa tũrarĩ nao kũrĩa Kwaheri nĩ megũkũnyita ũgeni arĩa watigire kũrĩa base na ngiuma base tondũ ndarĩ mũndũ wa tũcohi tũtũ twa raithi kana Chang'arĩ ngĩcoka ũguo na ndanyitirwo ũgeni rĩu nginya nĩ andũ a mĩcuba ngĩamba ngĩgũrĩrwo maũrũ shop kadhaa hau
no agicoka matikenagirira nga mundu umwe wa wakiora ntango ndonire urare wa to search ati ukihingũrĩrwo icia rĩu marakũgũrĩra nĩkĩ no agũgũkaribisha no menya nĩ hakoragwo na tarĩ caitani akoragwo endete ũhoro ũyũ mũno rĩ wanyue ona rĩu no wacoka rĩu ningĩ no wacoka ta ũrĩa wa experiment no wanjĩrĩria ndagũtũra kũgũragĩra rĩu nĩ yacoka nĩ yakwĩngĩra thĩinĩ rĩu nĩ yakwĩngĩra rĩu no watuĩka rĩu no wacoka rĩu no warikĩra biũ atĩ harĩ andũ ndĩramenyithio andũ mathiĩ rehab mahenagia andũ angĩ atĩ ndĩrarĩ China ndĩgũthiaga ũguo niĩ ndĩrarĩ Dubai andũ nĩ yokaga na kĩmwĩrĩ ahonete rĩu mwega mũno mũndũ akiuma rehab nĩ yokaga ena icoka na hũnie biũ ahonire wega biũ tondũ ndarĩ kĩndũ arahũthĩra kĩũru kũrĩa na nĩ arahota kũrĩa wega Ndagĩtarĩ Joyce atĩ andũ nĩ marendia njohi mũno Kiambu nĩ rendio na no maranyua biũ tũkũrutia nako tondũ kũratuĩka tũngĩgera solution Kiambu kaunti iria ingĩ 10 atĩ kwĩ kaunti igĩrĩ mũno iragwetwo haha Kiambu na Murang'a na Kirinyaga atĩ kaunti icio ithatũ kũngĩgĩa na kĩhonia ici ingĩ ciothe ingĩũka tũcigũithĩtie mũnanda twĩna solution nĩma nĩguo nĩ tũkũbatara gũkorwo tũkĩnyitana ithuothe sorry twerwo atĩ ta kũrĩa Rwaka rĩ harĩ nduka igĩrĩ harĩ nduka ĩmwe Rwaka Wines Spirit nĩ igĩrĩ tũkĩate nĩ kũbatara tũrabatara kũnyitana moko ithuothe na nĩ kũrĩ tũrarĩ na program iyo ya awareness hĩndĩ ĩrĩa Dr. Kipchumba arokĩte kũrĩa na tũragĩa na display ya indo iria ciothe ihũthĩkaga kũu na nĩ tukĩra na tũnyitane na thirikari na nĩ tũrabatara tũnyitane thirikari na andũ a rehabilitation center county government ithuothe tũrũe bara ĩno twĩ hamwe na twĩna mwerekeo ũmwe nĩ tũrabatara ku strengthen rehabilitation citũ nĩ nini na rĩngĩ ona imwe itirahota kũlan na county government yongerere ingĩ tucoke ithuothe tuoerere mwito wa awareness tondũ andũ aitũ nĩ mbora nĩ kwaga ũmenyo society ona ndĩrĩ yahota kũmenya ũrĩa ĩngĩnyitĩrĩra andũ arĩa maremeirwo nĩ mũrimũ ũyũ awareness tarĩu tũteithirio toguo mwĩkire mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũgũkorwo mũteithĩtie gĩkundi kĩnene mũno mũthenya ũcio wa ũmũthĩ mũrehire Francis haha kari ũguo araria na ithuĩ kũrĩa tuongerere awareness mũtũteithĩrĩirie gũkorwo tũkĩreka andũ mamenye ĩno nĩ thũ ũũ nĩ mũrimũ reke tũtige ikũmamena reke itumende reke itumatware rehabilitation na nĩ kwenda gũcokeria mami wa mwanake ũyũ ngatho tondũ nĩ oire ikinya akĩmũtwara rehabilitation despite ndendaga na no akwĩre ma nĩ kũrĩ kanyamũ umire nako kuu o akire sister gari kuu rehabilitation kwĩ kanyamũ karĩa umire nako na mũno nĩko kamwĩtire hĩndĩ ĩrĩa endire change karĩa aromire kuu nĩkuo gacokire kũmwĩta na kumuonereria no ahote kuguo acia tũngĩkĩra awareness na andũ mamenye ta nyina wa mũtumia ũyũ tuge kana utafunga na kamba kana nĩ atĩa tũgwĩka tũmatware mũndũ nĩ oho nĩ atwarwo ona no gũgĩkorwo increase life span yake ya gũkua tarĩu no kweno yake nĩho yongereke tondũ ihinda rĩu aikarire rĩ mwĩrĩ nĩ watherire nĩ agire tũmatuku tũngĩ na nĩ ũkoragwo mwehereirie dangers tondũ andũ a njohi no makue any time na no makuire anywhere ona gũkorwo matwarĩte kũrĩa life span no irathiĩ na gũtirĩ mũndũ umaga kũu gũtirĩ ũndũ wathiri hapo no rĩo relapsaga umaga agakorwo the same athiĩ ningĩ ona akorwo maroho macio ũyũ arauga tondũ nĩ kũrĩ maroho mau makoragwo ngomagithagara nĩ arameta ũkaitũnyue agakundio rĩ na nĩ akoragwo na kwangĩkwĩra karamũririkania karamũcirithia karĩa onire kũrĩa gatatiga kũmũrũmĩrĩra koguo nĩ tũngĩnyitana ithuothe rĩ tũtige kũnoga rĩ tuone ciana ici kũrĩa irĩ kũrĩa andũ maranyuĩrĩra family citũ athuri aitũ tugerie kũmatwara on the treatment nayo thirikari gi support
tondu treatment ni expensive ne support uhoro uyu wa irabu watho utuike tight hanini nigetha irabu ici inyihanyihe ni gutuikirie rehab zingine wafanyakazi huwaletea sigara na hata pombe. Ni ukweli society yetu spoiled ati hindiria mundu matitheru ni urona rehab ya kitu ya guteithia ciana we na ni hindi uraka biashara mundu ucio atuga ni murume na meku ni ndi areka biashara ya kumathukia na madagitari mageretie gukorwo magiteithia riu society ria itu no yo irethaga mbeca na nyuyaya no yo ethukagia no yo era maruma riu na andu aya they are just endangered species. Mundu roiga te Derito rehab ne njega but ni magirire gukura na mundu uria wagire gutwaro rehab na wagutwarwo njera. Some drunkards are criminals. Kimani wa Makoyo. It is very true. Uyu witagwo murimu wa meciria na criminals ri a criminal they are mental case also akoragwo ari omurwaru kiongo tariu no igwite andu ta rapist ta ari America kunyitwo mundu wari serial killer and is a rapist ni ena psychology of a criminal ni kuro makoragwo mahana uguo ni marahuthira dawa na ni criminals. That is a different category. Despite ni areko rehabilitation mundu ucio ni agire guthie njera na yo njera no iri their way of rehabilitating them. Tondu uhoro wa psychology of a criminal na guo ni stage igi ni mundu ucio right ni arabatara guthie akarehabilitate tandwe njera niguo njera nayo deal na part ya the criminal part. Now funny enough most of the drug addicts and especially alcoholics are not criminals. An alcoholic ndangihota gwika a lot of crimes ni undu wa gukorwo ndakoragwo na strength ni kunywa muno. Derito Waihura waerone ndemoe na akionekana acenjetie muno mwire kinyere oro hau ne Jobi kuma Kabete ni umwe ni umwe thomera kugocio ni mundu tugithomete nake kuona mundu njoi andu marauga ati ni uraria kahora te kai wacenjirie nginya ukiambiria kwaragia kahora na makuya ati waragia wikinyeire niyo ni mahete ritwa majetaga guide kana ringi wengster kuri uguo no rumaretwo mugura hero ni njohi-ini tondu ni ureihurio kona ni kuri urume urehagwo ni njohi tondu gacohi kia kari urume akwenderia andu heho na ndungiikia na nduri ni hinya toguo igwa ndetiga defense arevi matiko na hinya ucio wa kurua kana guikia no hara heho ya gukuhura na kanua atugutire kiugo no kutuka itaja theri gutuikiri ati murefiri ni aragiama muno ati undu atangikwira soba ndagikwira no giki gitumaga ati aririkane ma ore mureu niki ni uhinga tio hinga ni hakiri ru ni cihutirio riu hari uguo na nona na revingi ni makoragwo me religious muno ni undu ukoragwo wi thiini wake personality yake ndakoragwo muru niguo no murimu naguo wa meciria agatuma nyue githemba kiu no thiini wake hari uria areretwo ri ndareretwo tariu ni ndereirwo thandi na ndathiaga Sunday school ri riu ni ngiaria nari uguo ndirona ngiaria no riria ndacoka riu ndanyua ndaigua riu ndi free ndacoka taria ndemenyerete ndi Sunday school uguo mahendo nego mwira we na we ni uhitagiria muno na kwira maundu maria matumaga njiguaga tangeneti no ndi soba mundu no ari no to mahitana ya mutumia riu ari o ahote guthie riu ku face mutumia kana nyina kana mundu aitora andu ni marianga tofauti aria manyuaga njohi he mundu nginyua njohi akihetera mutumia umuthe ni ekundambura na ucio yanyua ya stress na kuri manyuaga ringi ati ya gwikenia riu igoke gathie gakirira na ni kuri makinyuaga ya guoya ndakinya ndikohota ona uria gwika koguo kabanyue thire komeire riu ni ndunganaga na revi mithemba ndatunganaga no mithemba mingi ro gwikira guo na he ukuingira aikare gakona gake na riria anyua ya gatatu agacubaga gatatu uguo kana okorwo ni kegi ni gikombe anyua ya gatatu riu agachangamka riu ona akarugama nginya ona akahota kwaria na andu na ni marenda igwa deputy ya gweta na ni wagweta riria ri ningere thie kuma ati ni ne kuinuka agacokwo ni guoya riu ndathie ko murefi ungimwihithira handu kihinga-ini uguo umwire ma ona mari 10 mekurothe na wigika kana ni kana kama maki ora ikome kuinaga kubara gongo na gongo mekurothe magwe morete
Ana rĩrĩa nagona mangĩ makiũguo rĩngĩ mehingĩire ũguo atĩ thigari ona makĩrũgĩra mabati igũrũ makiunĩka eni makĩũra rĩu morĩte mũno rĩu makoragwo me iguoya mũno no matikĩaga nĩ thĩna makoragwo naguo wa meciria ndanyita kĩndũ na ngũcia Brendan wanyita atĩ arebi ona igua makĩaria ũrũme ũkoragwo kanua no atĩ ũngĩmabakia no maroge ngiri tukwamba gũikĩria twĩna ndagĩtarĩ Joyce Nguge na ningĩ twĩna Francis wa Werũ Njoroge twacoke mũno ngatho wa mbere ngũka nĩũndũ wa gũkũngũĩra ũhoro wa kwĩthagathaga ũhoro wĩgĩmainie na thigũkũ iria twerekeire na mũno mũno kwĩra ona atongoria ona tũgĩthiĩ kambeni ya irathi gwĩciria ũhoro wĩgiĩ kũhũrana na njohi na ũrebi na ndawa nĩ ũbatiĩ gũkorwo wĩ agenda thĩinĩ wa kĩrĩma tũikĩrie tũgĩcokereria ikereka ritũ rĩa mũico. Turakurehera Kundali Bagia Data Pass. Umuthi ni muthenya witũ wa munyaka. Kundali Bagia Data Pass nĩ njĩra njerũ ya kwĩyonera kĩbindi wendete ũkĩhũthĩra data ya bure ya MBs 100. Ndũgagĩeterere o nginya hwaĩ-inĩ nĩguo wĩyonere kĩbindi gĩũkĩte gĩa Kundali Bagia. Kundali Bagia Data Pass MBs 100 cia kwĩyonera kĩbindi wendete na ciringi 10 tu. Sharin. Niki kiratũma njigue tarĩ Sharin na Prithi Vidona. Tucokerie taito githitithwe twoka nayo. Tĩri wĩ goro. Nĩ kĩandĩkĩtwo rĩtwa rĩa mami. Kanjona ningire mamu wanyu. Monete kĩrimwe. Na tũrĩa nĩme nĩho twerekeirie maitho. Ndũkwaria Thiri cia kĩmũciĩ cikaingĩha. Ndũrĩ mami nĩ ahũrĩra njĩra uma. Ũthiĩte gũcera. No wa kwĩhokwo. Nĩtagũteithia. Na no ngũthũkĩrie mũtũrĩre waku. Mĩciĩ nĩ ndogo. O wakana thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ. Inooro TV. Mũciĩ wa ibindi mwaki mwaki. No tuĩke kĩrĩa gĩothe mũndũ angĩbatara tũka kwendwo arĩo twĩkaga ũhonio twathiĩ kwenduma twĩkaga ũtheri. Wĩ mwega sabiki wakwa niĩ njĩtagwo Ida Wanjiko na rĩu no wĩgĩre niĩ ndũire rwĩta skiza tune yaku ũkuoya thimũ yaku ũhihinye *812*789# Ngai akũrathime. Inooro nĩ mũciĩ wa aini othe. Na hata wewe unaweza kuwa na story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Citizen Digital. he mũthuri wa njĩra atĩrĩrĩ nĩ andicaidia gũtiga njohi no na njohi nĩ aregire kũmũtiga. Nĩ kuga atĩ ũguo nĩ aremirwo nĩ kwĩherera tondũ nĩ mũrwaru rĩu njohi nĩyo ĩmwathaga. to mũrwaru ĩni harĩ andũ arĩa mena mathĩna ma heroin hard drugs
mahonaga ate ona mathia rehabilitations nigetha magathomithio uhoro wa kumitiga na uria mari manager na tocio ndangihonera nja ndangirokaga wira agathi ndangihonera nja no nginya biathi akamanage withdrawals akamanage ndangihotekeka gutigira nja tondu imwe ni very addictive ta heroin cocaine atarere Francis itondukire kuri arume tweheria atumia hathara ya kimwiri ya njohi ya drugs mundu anywa aikaraga atia mwiri wake njohi hathara itari ukenie ndienda ikwa vaita yayo no hathara citire githimi njohi iria ndimenyuite he kahinda ndaremagwo ni kunina nginya gatumbe kamwe rucini kamwe uguo gakuria kawotameroni ga 10 ni kararema ni guthira na ona nyamu ino yarehwo na ndiri sama ni korogwo induro muno canga na tucohi tuge twivango ni tuo turahota kuingira na yathiri withiaga ethukitie mwiri ni yathukia riu kiona nginya mundu ni araremwo ni kuria gokanyihite na nikio na yuragaga andu roguo na withdraw ringi mundu agakunywa ringi ta hindi iria yahingitwo kona andu ni magio ni mawithdraw nginya ni akua hathara ya njohi ikoragwo wiga gatumbite na de hau taru Brendan yaramaka muno aririkana ati aria mukimona na nuthu kilo ya nyama rucini na nduvia wiga miaka iyo ndo mite unyute cai gatumbi na mawota survive ate nikio mako maria hinyaru mwiri andu hinyaru bio eni nikera ko ana matire hinya wa gwika mawira andu a njohi muno ni acidaiga muno tucohi twivango tucohi twa raithi na mativataraga wira muritu nigetha makiona toti tucohi twigoro na mekohota ndeto ici makwiraga ati ndeto ici ciatumia na aria twana tongana nao na kurio guo ndi na aria twanyuaga nao tucohi twivango ingikegwo ta mundu ritwo no aingi matire atumia na aria aingi ni managia makare muno mutumia ndego giuka mutangathire ndora tondu itha wang'ania ndarahota kikio toto cia kiko matiyuka maiga no njogia ba kuringa mundurume muno mundurume angenyua njohi tucohi toto twa raithi ana ndonaga bata wa mutumia na atumia ya centro ona mangihituka matherete guthera uria wonaga na ke matari manywa njohi na matenekete uguo ni mekuona haiya ucio ni muiretu muthaka arevi maikaritaga kuruvu karevi atucohi twakire ona matingi noti cikani mwana kana muiretu muthaka kana ni atia na matinoticaga mundu uria kiongo giake kirahuro njohi ona riu ni ta kwiririria kindu utangiona niona na matire bata no gachohi anywa ne iganira eni njohi nyugo nikio tunaga atumia makio mathike na guku gikoyo-ini niguo guo guthiaga ni makoragwo maturetio ni yo ngiona ringi kone gatura fulani riu ni mona aca riu haha ni hokire muno ikorwo mundu rume agukira thia na he hindi tuokiraga thaa 10 ndirio haha riu tugathie gatura getagwo macinani na gitumi gia guthie kuruti ati ni mbeca nyingi ndi nacio tondu ndina ciringi 30 na nuthu iraima 60 no riu tondu ni urarengerwo nginya gakuota wambe utige kuinaina wambe kauru nigetha tumariria tu ni murimu kuigua tari mariri joka igua ndori sawa bio wanywa kauru muthenya ni ugutinda riu muthenya mugima kana no kubatara kangi na kangi nikio getagwo roko riu kau ni kari riu ga kuhingura riu mwiri na ari hota riu gwiciria riu hau niho mundu ucio akoragwo creative anywa kau riu niguo anjagia riu gwiciria riu ni kingingiedia korwo gutire wira riu kungithie wira kana ki kuria kuruta mbeca cia riu guthi na mbere tondu riu murevi akoragwo soba ria riu ma-addict makoragwo mekiria meria riu full time agakoma okira riu ningi ni gwetha na hindi ona ndakoma uguo ndiramenya thaa imwe cia rucini na cia hwaini kanyua ugakoma ugokira ugathi kumietha ukanyua ugakoma ugokira ugathi kumietha riu mundu akinyua githemba kiu na ndangihota riu guikara na family ndagitari
tugwika atia tone njui twerekeirwo na gutiriha kuri aria maratwirorera ito ona ningi ndageria kuyuria atiri urutaga ngoro kuya kuruta wira uyu ndagitari hinya ucio umako no ritana no kugĩa na passion ya kwenda guteithĩrĩria andũ aya tondu kuheana service kuri humanity ni kuheana kwĩ Ngai na niĩ nĩraiguire ndĩna mwĩto wa gũkorwo tũgĩteithania na andũ aya marathiĩ na maũndũ ma ũnyui wa njohi na wa drugs na hinya umaga ta rĩrĩa ndona mwanake ũyũ tondũ nĩanjĩkĩra hinya mũingĩ mũno atĩ nĩagũkire njani ĩyo na akarũgama ũkaigua nĩ ũrenda gũthiĩ kũnyitirĩra ũngĩ wone akĩruta wĩira take atĩ nĩathirire rũgendo rũu na akahona nĩ wega Francis uthi athi na mbere o ũguo na kwarĩria andũ aitũ no mũkamwĩta maita maingĩ akamarĩria na nĩtũkwambĩrĩria gũthiĩ awareness nake akamarĩria nĩ ũthiaga nake rĩu tũtirĩ twacemania gũkũ no rĩu no ũmwĩte ĩni tũgathiĩ akarĩria arĩa angĩ akamahe hope akamera ndarĩ kuo na rĩu nĩ niĩ ũyũ koguo kwĩna ũhoti nake mũndũ ũrĩa rĩu ũgũcontemplate kana thijenje kana njagũcenjia akona ũndũ positive tondũ maũndũ marĩa aingĩraga namo mũno nĩ macio ma gũkĩgucio nĩ tũthiĩ tũkanyue na nĩkĩo bara ĩno tũkwenda kũmĩũnganĩra ta arĩa mararikava arĩa ithuĩ tũrĩ na passion ya gũteithĩrĩria professionals arĩa mena passion na arĩ thirikari ĩtũnyitĩrĩre ithuothe na ũndũ ũyũ korwo wandĩkĩrwo national disaster nĩgetha ũteithio wothe na effort ciothe inyitithanio tũhote gũteithia rũrĩrĩ rwitũ tondũ nĩ matũrĩ agomere na njĩra nene mũno na njĩra ĩno nĩ kinyĩtie ya gũtũkinyia handũ ha gũte rũrĩrĩ rwitũ makĩria ciana citũ nĩ irahera mũno tondũ rĩu kwanyuire nginya atumia na matiroraga ciana tũke hau kũratuĩka atumia maranyua gũkĩra arũme ti thigara atĩ ona iveti ici cia nĩakũruta njohi ya kũnyua ota ũndũ ũcio ũkĩũrora ũguo rĩ wĩ kũrĩ tondũ kĩrĩ DG nĩ ũgĩcerete Kenya-rĩ ũndũ ũcio nĩ ũgũmĩire mũno Agĩkũyũ makĩria ma ndũrĩrĩ iria ingĩ ũgũmĩire mũno Mũgĩkũyũ gũkĩra ndũrĩrĩ iria ingĩ effect cia njohi kũrĩ atumia nayo ikoragwo ihana atĩa o ta ũguo Francis aratoya effects cia njohi kũrĩ atumia nĩ ũguo wa kwamba ku neglect ciana ciao na nĩ wamenya ciana ikoragwo mũno cia mũtumia no heaga care guidance makaremwo nĩ gũcirora magacirekereria ũgakora ciana irakorwo street-inĩ kana ciana nginya nĩ itwarirwo children homes simply tondũ mũciari nĩ anyuire aicoka rĩu agatuĩka mũno gũkorwo eta prostitute tondũ mũtumia ũranyua rĩ akĩrigwo rĩ no harĩa rĩkĩgwa na utiganu wa mũndũrũme na mũtumia nĩ ũcio rĩu no harĩa rĩgwa arĩo no kũrĩa rĩgwa namba 2 nake rĩu no nginya ethe mbeca cia maintain drug use yake koguo most likely ni drug use na ni prostitute to ni arenda gwetha mbeca na mũno ndegũthiĩ kũruta wĩra egwetha kũrĩ arũme nĩgetha a maintain ũhoro wake wa kũnyua no wonete thikũ ici atumia nĩo matuĩkĩte criminals ya kari mũno kinya ũhoro wa kũiya ciana kwendie ona ũhoro wa gũkua mĩcinga rĩu nĩ maingĩrĩire na mũtumia egũkorwo kĩũndũ-inĩ gĩkĩ nĩ mũritũ mũno gũcenjia gũkĩra mũndũrũme arũme nĩ ize mũno rĩrĩa megwĩkwo counseling kuma ũndũ-inĩ ũyũ gũkĩra atumia nĩ akorwo marĩ aritũ mũno kuma ekũingĩra maũndũ-inĩ macio tondũ tũthondekaga kĩndũ gĩtagwo budget statement na ngũciria ona financial bills kũrĩa kwanyu ũkũrũgongo nĩ tũbatiĩ kũ-allocate resources nyingĩ harĩ campaign ĩno ta thirikari nĩ tũbatiĩ kũ-allocate resources more na tarĩu njuge Nakada nĩ arutire watho wa atĩ andũ arĩa mendagia njohi rĩ nĩ marĩhaga igoti rĩngĩ makarĩha county government nĩ harĩ watho waugire 30% ya igoti rĩu rĩ igacokaga gwĩ treatment but the question is county government ciikaga ũguo nyingĩ nĩ iria itekaga ũguo koguo thirikari nĩ igeretie gũteithĩrĩria no rĩngĩ maũndũ maya rĩ makaga gũtuĩka implemented korwo no makorwo implemented nĩ wega mũno tondũ no tũteithie
andu aria magomeirwo na aria matarahota gwitwara treatments. Twerekeire githurano ri andu mabati kurora andu mena mwito wa kurwa na njohi. Ni mabati kurora. Ni mabati kurora andu mena mwito wa kumenyerera society yao. Uri mwito ucio kuragira society yao, kuragira ruciu rwa ciana citu ni magirire kurora. Gukira kurehe mundu no taru kuri wateti aria mahuthagira andu aria maranywa. Na taru orotereirie akahuthira andu acio akamahe joy akamahe fagi magathi kuharasi aspirant aria angi kumaugereria na gwika crime. Andu ni magirire kurora nungimenyerera kana tugukorwo twi safe moko-ini mao na ciana citu ci safe moko-ini mao kuringana na mitugo ya mundu na mirutire wira ya mundu ni magirire kurora ukira kufashanagia ruriri na ni turufachanitie ihinda inene muno tukinengera hi atongoria mari matongoretio tu ni uhoro wa miturire yao. Kwa twikate ona orientation nyingi rekirwo mashukuru-ini tuyothiki twi hakuhe na mashukuru ma primary parties ici ciana cienda ndio ka citagwo sleepovers na mucirerwo cia bebesha thirio nginya rumene marathi hari ura turaikara nitubati guikara tandu aria maragia uthio mino tugen a conversation ati twathaka tukuhana tari aborigines aria maria kuri Australia ni kuo twerekeire okorwo gutire ikinya tugukinya ria baba tiru kuri andu aria magerageria guku thi utungiaga kuoya ikinya ria baba tiru twerekeire riu gutwika kuhana uguo ta Australia twerekeire gukorwo tugithira na andu othe magikorwo mari so busy ciana citugituka ci so busy na already ni tukuhiririe tondu nduthiire wone street ni cia Kiambu ugukora igana makomete ku alevi nyonire mwe ndakora ngiuko uguo ndakora aureirwo muno imatare menya umenye bureno iroira riu araire akiuriro ona ngaida kimendete ati mauragirwo uguo na matirarwara araire akiuriro na ringi na family ukani imagine family yake kana ciana ciake mutumia na ciana sihana ati ni musiraikiritu uko tukirera generation ihano uguo to ciana ici cikoragwo ikiona baba wa hano uguo nacio no kurwara irwaraga murimu wa meciri ndege mutumia no wa women's council ngano wa mothers ngano wa women guild na mundu wake araire aterere Francis tugitiri hakiko kia mwisho kuri mundu uri mutondo-ine wa urefi na ni arenda kuma kana kwina mundu nyoimete kuguru kumwenja no ni arenda gucoka ukimera ati akigo kia riumiriria ningi momiriria na ndakwarira miaka 38 ndiukane ndeciririe uhoro wa muthuri waikarite handu hega puru katobokagio kiria Jesu getagwo githima kia Bethsaida nigetha atoboke hau aigire atiriri riria Jesu amuhonirie ndari ona mundu wa kumuikia aha nikio tari hona aturite miaka muraika hutagia mai atanathi kuruga ungiaga ingira riu nie nindira reach out kuri arume mundu ni makoro arume matirikiria matiri hinya wa kuga mathina mao nyine ndiramariria ngamera riu mundu ona ngenyita twaranirie nake ni araigua atire na hinya ni arume ni maiguaga hinya kuga weaknesses ciao nikio maikaraga na mathina mao ma depression mundu agatura kuria njohi na kugiga na forum ingikoragwo ni ya gusupport arevi non judgmental te kumujaji uyu no gutura gendaga ni tukoragwo na group itagwo GCF na IPCC kuri uguo thika karora riu utekujaji mundu uyu niki aranyua rucini mukamwariria ukamenya thina wake tondu thina wake ti njohi aranyua thina wake hario kaundu kamuthinagia hakiri gakoronereria uguo riu mundu uraigua tangicoka ni ethe uteithio muno kwi ma counselors nyumure namba no heane yakwa na cukuru-ini arutwo aya matanaingira kiria kuingirira uhoro wa njohi-ini secondary uhoro wa subject ona counseling ona ingituo ya subject kana yekirirwo muno counseling
ona horo uyu wa drugs and substance abuse no ikorwo igiteithia riu aria makirije kwenda kuingira hau uguo mathoma horo wa maundu maria njohi na drugs cingimeka ni handu kuhutia mwana ucio secondary ndakanende kuingirira hau na tamakorwo taringi matari abi hera namba namba yakwa ni 0729 361 021 mundu ngigwa rituheirwo ni njohi tatangihota nina tukwaraniria na muonererie ringi uria angigiteithika kansara tu wakwira mundu atitiga kunywa njohi kansara no mamutwarane ka relationship wegone ni maga njohi ti njega twaranirie uguo twarana ukona kana njohi ti njega ukeyamwira ugatiga kuona ngigwita gwakwa tukiria ndoba ukore ire hau ndungikunda asa ona ire ya goro ona utire njohi ya goro kana kesi yothe ni njohi na ritwa njohi ni njohi ni kuha yohaga ni ndigire ndombe njohi ni njohi ai koro Brendan ni oiga ni njohi ni ndetekira kio kia mwisho ndagitari DG na ndio kana urakirugama ndone hindi ya mambura ukiuga horo na ko hi no enda ukiana namba no wega nitukorwo kuona nguga ati kiugo kia mwisho ni kwira muthikiriria haria othe ari ni tutuike ambassador a uhoro uyu ni ndiramenya mundu othe thikiriria ni aramenya he mundu nyua hana he mundu hana na hana reke tutuike akunyita andu acio kugeria ura tukimatindika kuria mangiona uteithio kumombiriria na kuma umuthiri we ukoretwo ukimaruma no gikate mende muno ni umakuhiririe niguo tumarehe matuike kuhona ngari ya thirikari itu ngaririra muno ati undu ni unyitwo na njira nditaditu tuteithanie na nigetha utuike wa kuhuthana ndutote guteithia andu aingi kuri uria gukoretwo na woyo we disaster tondu ni mani disaster especially ruriri ritu rwa Mount Kenya na nona rwa Mount Kenya ni wenu iratinangagio na ni waseria ingi in fact ni turaugire no uri guka no nginya ambia twire atiriri njohi tukurwa nayo ate akorwa ari undu umwe witu wa gututeithia uria tungirwa naguo na njohi na ni agenda tuguthie tumikiriire ati ndu ni ukorwo uri umwe wa utunyitirira ithui ruriri rwa Mount Kenya na maybe as Kenya as a whole. Juge namba yakwa ni 0722 514125 igira mundu ngienda kunjariria ri andu ha kuhura ni anyandikire message nigetha hote kumurichi hindiria ndihinda riega tungituika akwaraniria 0722 514125 ene na kore DG menya na mera mangi no akuya thimo yaku no mwandikire message ora ikoro tiwe ne jowe na counselors aiki kuringana kore ari no akuhe hihi rifaro akihota we uteithia agiguteithia no muno tithimo otogwa kwira muno ni message ukoro kimwandikira niguo mukoro mukiteithania tuma na Dr. Joyce Ngugi deputy governor county government ya mwena wa Kiambu na ningi Francis Waweru Njoroge ndaigua leu we council na thie gutaithagia na rauga ugoka kori we tigo guthondeka no ne karugendo mukorwo mugithie nake njo no tore mwita hindi ingi na ndio karimwe gucuthiriria uria mureka ona ndina karugiri o ndionere hari hotani wanyu hoire tuko twina professor Njoroge kuma tha inya nginya tha thita na kiugo kia mwathani kiria tuthomire ithagumia ritu ria umuthi a Filipi 2:3 ningi mutigekage undu ni tondu wa kwiyenda kana ni tondu wa mwitio wa tuhu no mwenyihanagiriei o mundu na uria ungi na hingo ciothe mundu atuage ati mundu uria ungi ni mwega kumukira kiugo kia mwathani joke gutware kuri studio A gore Jambi Wanjao we mwega thina wa studio A ni ndi mwega muno Nderitu wa Ihura ngwiroko nawe uri mwega kiroko kia umuthi ndrona Ngai ni atuthiirie mbura muno mbura ya irathimu tuhane go tumenyithia andu maria makoretwo makihanika matura-ini maitu na riu tukiambiriria ni ati
president muthenya wa muthenya ukorwa akiariria bunge ya bururi ucio ni umwe wa maundu maria tukote kumenyithia maya ni mohoro maitu ma Inoro thaa ithano nie njitagwo Jambi wa Njau na riu tukiambiriria ni ati borithi kuma Kiambu town ni maikitie ngono ekwirwo atatu na makanyitwo na indo ngurani cia uici hamwe nacio thimu kiheri iria irekwirwo makoretwo makiguthana gutunyana tauni ya Kiambu na matura maria makuhiriirie. Komanda munene wa borithi Kiambu East Mohamed Badel akiuga ekwirwo aya atatu ni megukinyio igoti-ini muthenya wa umuthi. Oho komanda uyu akiuria muingi aria mangikorwo nio maiyetwo thimu iria cirikitie kuhitukio kuhithukio mekinye ceceni ya borithi ya Kiambu gucitambura niguo macokerio na mateithĩrĩrie borithi na ndũmĩrĩri ya gũtũma ekwĩrwo aya gũkorwo makĩrũgamirio cira mũkinyanĩru igoti-inĩ. Simu ni 25 zile zimeibiwa kutoka wananchi, lakini tumerekaba 25 na wale wanaibanga hizi masimu vijana 12 sahi wako korokoroni, wameenda kotini na wameshastakiwa na wameenda prisons. So naomba wananchi wa Kiambu, kama mtu amepata simu akuja aone OCS apewe simu yake aende afanya kazi nyingine. Naomba ya wananchi kwamba Kiambu saa hii iko usalama. Mutongoria wa bururi kana president wa bururi umuthe Uhuru Kenyatta ne ukorwo akiraniria na bunge ya umuthe. Reke tuntanire na Karo Kinyugo kuma kuria mwena wa bunge nigetha tutaririe uria kurathie na mbere. Karo Kinyugo, Karo goka ni ura nyamukira wega. Karo ngwenda tutaririe wega. Ni ngatho muno Jambi wa Njau otogurona deja washi ni mafarafara ya parliament na Harambe gitumi kinene ndi guku ni tondu president Uhuru Kenyatta ni aregereirwo gukorwo akirekereria ndumiriri yake kuri bururi, ndumiriri iri arekagiriria rita rimwe hari mwaka. Neno ni ndumiriri ya kanana iri gukorwo akirekereria kuri muigi wa bururi wa Kenya. Na dire wiki guku thiini wa giikaro giki mohoro Haro Njoroge wa Maina taneira nake nigetha tukorwo tugikurehera maria maguthie na mbere. Haro no horo waku ni mwega muno Karo. Tuguku cikaro-ini cia bunge na mwiroreri wa Inoro TV ni abatie kumenya ati undu wothe ukuhanika umuthi ndumiriri-ini ino ya kanana ya president Uhuru Kenyatta ni tugukurehera imwe kwa imwe kuma bunge-ini. Nituracunga muhera ni undu wa riboti yo tunagathana kanini ka mitambo no ni ataramu aitu ni maracugurikira koguo thutha wa ndagika itari nyingi nitugukorwo tukiamukira Karo Kinyugo na Haro Njoroge na njira ndaya. Gacoka ngathi na mbere na gutaririo ati kuria mwena wa Nyeri ni kugite na haro nyingi cia kimicii iria itumite aikari aingi magaikara na haho. Martin Munene ni acereire micii tiganite iria tuongitio ni haro icio cia kimicii na akahariria riboti ino. Unakuangana namba ya Joan Martin Munene Martin dirona ta mitambo muthenya wa umuthi atukararia hanini no tukaigwa kimaka wona cihanda wega thaa 7 tukwamukira riboti icio ciothe na njira iria yagiriire. Nijitagwo Jambi wa Njau tucemanie wona cihanda thaa 7. Kwani rada ni gani? Nilikuwa haso ya wera mzee.
usitumie fare yako tena. Form squeeze ni view sasa. Ni kweli, employers wengi sasa wanaweka jobs pale View Sasa. Simply log on to View Sasa, tap jobs, kisha scroll through to view jobs you can apply for. Chanuka buda. Yeah! Jobs on View Sasa. Plan future yako leo. Kiara no. Urenda kumenya niki? Riu njira Kiara no. Riu ni mwana wa pragia. Mwanake ni undu wa gukorwo de kwenda wira niwe wikaraga mucii maita maingi ni undu wa kurira responsibility. Ewe ithe ndurenda maundu mothe magire. Nie ndina riciria riega. Reke tureke Rishab na Sharin mahikani. Rucio rwega rukinyagira ria meharagiririo muthe nikio Thika Institute of Business Studies tukuhega kanyaga kwihariria ni undu wa rucio rwaku kugerera kothi citu na tutigagirira no agia na practical skills wiyandikithie na ithwe nigukinyaniria kioneki giaku gia certificate na diploma. Thika Institute of Business Studies